Atiriri, nĩ warĩ na resolutions mwaka ũyũ ũkĩanjia mweri ĩmwe kana tũkĩrũgia mwaka mweri 31? We waigire ũrenda gwĩka atĩa mwaka ũyũ? Nĩ ikĩrĩtie, nĩ ciakĩririe wiki ya kerĩ? Resolution ĩrĩa wandĩkĩte kana matua marĩa warĩ namo nĩ makĩririe wiki ya kerĩ? Nĩ ta megũtobora? Nĩ manjĩtie kũigua hihi, kana nĩ wanjĩtie kũigua ta resolution yaku ĩrĩa wabangĩte hihi to ũtarorete ũrĩa mwaka ũkorwo ũhana? Macio nĩmo tũrarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, matua marĩa mũndũ atuaga mwaka ũkĩanjĩrĩria, na nĩkĩ gĩtũmaga rĩngĩ matua mamwe marege gũkinyanĩra, na tũngĩkinyanĩria atĩa matua macio twatuire hĩndĩ ĩyo twarũgagia mwaka mweri 31, mweri wa Dithemba, mwaka ũcio wa 2025. Njĩtwo Njoroge wa Gĩthĩnji. Thĩinĩ wa studio twĩna mũtarani etagwo Joseph Kinyanjui, nĩ pastor, nĩ mũtungatĩri, no ũmũthĩ aroka ehumbĩte ngũbia ya mũtarani. Nĩ kwenda kũigua hihi nĩkĩ kĩgiragia resolutions cithiange kana cikinye mĩaka, kana igakinya ona gatagatĩ wa mwaka. Njiguaga gũkinya Valentines, maũndũ makorwo manyitanĩte mũno, no reke nyambe njigue woni waku. Namba itũ ya SMS nĩ 22488, kana ũgĩthiĩ harĩa YouTube channel itũ ya Inoro TV, nĩ ngũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri ciaku. Mũtarani Joseph Kinyanjui, good morning. Good morning, Mr. Njoroge. Rĩu ndiarigwo kana ngwĩre happy new year, no ndakwĩrĩte. Nĩ Nĩ na tweranĩte. Njĩra citũ, tondũ rĩngĩ kwaragĩria tuona tũtarĩ haha. Nĩguo. Karibu sana. Asante sana. Ũrĩ o kuo? Niĩ ndĩrĩ o kuo. Yes. Na Jesu. Na good to see you. Pleasure too. Ah, karibu sana. Asante. Rĩu reke twarie ũhoro ũcio wa ma resolutions kana Nĩguo. matua marĩa mũndũ matuaga. Nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ aigue no atuire mweri 31 kana no atuire mwaka ũtananjia? Ah, nĩ tondũ mwaka nĩ gũthira ũrathira na maũndũ maingĩ, nĩ ũndũ wa excitement ĩrĩa ĩkoragwo ĩho ya atĩ mwaka nĩ wahinga na rĩu maũndũ merũ nĩ tũrama expect na mwaka mwerũ. Ũguo hena kũhinga na hena kũhingũra, ũguo mũndũ wothe aiguaga e prompted gũthondeka maũndũ marĩa angĩenda kuona, tondũ hena grand end ya kũhinga mwaka na nĩ arenda kũgĩa na preparation cia kwambĩrĩria mwaka. No rĩu challenge ĩmwe nĩ atĩrĩrĩ, do we really close nigetha twambie ũũ tũrabanga mwaka mwerũ rĩ? Nĩ twamba twahinga mwaka, tondũ kũhinga mwaka nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa ndĩrabangĩte last year rĩ, tondũ mwaka nĩ woka kũhinga December rĩ, how many did I achieve, how many needs to continue and how many were not necessary, nigetha rĩu ũgĩũka gũtonya mwaka mwerũ rĩ, wĩkĩre a new resolution. Yes. Rĩu kaingĩ nĩ kũrĩ resolutions kana matua mũndũ angĩtua, imwe ikorwo nĩ reasonable na imwe nĩ unreasonable. Nyingĩ mũno. Rĩu nĩ njũĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno marigire mweri 31 nĩguo kuoha mĩrigo athiĩ kwao. No itua. No itua. Na mũndũ agĩtua resolution rĩ, nĩ abatiĩ gũkorwo, wa mbere niĩ njugaga atĩrĩrĩ, wambe ũ list down what do you want. Wandĩke maũndũ mothe, kinya marĩa matarĩ reasonable. Wandĩke mothe o ũrĩa meciria maku mara flow. Ũcoke ũmoe o ũmwe, rĩu ũkawĩkĩra a page mwanya, ũkandĩka a headline, nĩ ndĩrenda gũcoka gwitũ. Akorwo nĩ resolution mwaka ũyũ nĩguo wa gũcoka gwitũ, toguo waheana ũhano ũcio. Ũkeyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma ndue itua rĩrĩ, nĩgetha rĩu ũjustify kana ũqualifythie itua rĩu as a resolve atĩ ũyũ nĩ ũndũ ndĩratua na nĩ ngũwĩka. Ũkeyũria nĩkĩ kĩrani motivate. Hihi no gũkorwo mũkoretwo mũkĩgianĩra ũndũ ũmwe, kana hihi nĩ ũthiĩte kinya gwĩ counselor kana kwĩ ndagĩtarĩ, ũkerwo wa continue na environment ĩno rĩ, nĩ ũgũte meciria kana nĩ ũkũremwo nĩ gũkĩrera ciana ciaku. Ũkandĩka why ndĩratua itua rĩrĩ. Ũgacoka ũkeyũria atĩrĩrĩ, how to execute itua rĩrĩ, na ũgacoka ũkeyũria atĩrĩrĩ, when itua rĩrĩ nĩ rĩarĩ, na thutha ũcio ũkeyũria atĩrĩrĩ, what are the possible consequences ingĩtua itua rĩrĩ rĩ, nĩkĩ ngũ lose kana nĩkĩ ngũ gain. Ũguo resolution mũndũ nĩ atuaga, no ũngĩamba ũciandĩke ciothe hamwe, ũcoke woe ĩmwe item by item, na ndũkahĩkwo, item by item, ũkamĩhe page, ũkandĩka, ũkoiga niĩ nĩ ndĩratua nĩ ndĩrenda gũcoka cukuru mwaka ũyũ. Ngũcoka, ndĩracoka cukuru nĩkĩ? Nĩkĩ kĩrani necessitate nĩgetha njoke cukuru? Ũndũ wa kerĩ, ngacoka cukuru atĩa? How? Ũkambĩrĩria kũheana ũhoro wa ngacoka cukuru atĩa, ndĩna mbeca, time ĩrĩa ngũhũthĩra cukuru nĩ available. Ũgacoka ũkoria when ngwambĩrĩria rĩ gũthiĩ cukuru. Ũngĩ reason o item O item nĩ ũgũcoka rĩu ũcoke ũrore in their priority form, Nĩguo, nĩ nĩguo. ũrĩkũ ũgũka mbere, nĩ ũrĩkũ ũngĩeterera, na nĩ ũrĩkũ ona waga gũka rĩ, bado no ũgakorwo ũachivĩte maũndũ maigana ũna. Thengio muno. Thĩinĩ wa studio twĩna mũndũ ũgwĩtwo Pastor Kinyanjui, na tũrarora maũndũ megiĩ ũhoro wa maũndũ maya ma matua marĩa mũndũ atuaga. Nĩ ngwenda kũigua itua rĩrĩa we watuire mwaka ũkĩambĩrĩria, kana itua rĩu rĩarĩ reasonable, kana itua rĩu no wahotire nĩ ũhotete kũrĩthingata. He mũndũ anyandĩkĩra anjĩra atĩ we akĩrũgia mwaka aigire ndegũcoka kũgucia gathigara, no atĩ Sunday hĩrĩga kũhĩtũka nĩ araiguire kaũndũ kau ta agwa, no nĩ arahoya ũrĩa angĩhota gũkĩra. Nwanyita? Yes. Pastor ũngĩgacoka akanjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndeciragia mweri 31 gũtigana na mũtumia wakwa, na tũgĩbanga na ngĩbanga wega biũ atĩ kuma mweri 31, kuma mweri 1 tũtikonana ndĩ gwake, tondũ anga nĩ ta kũhika akĩhikĩte, gwĩciria nĩ arũme arĩa mahikaga. Ndoimire. Ndaimire aracokire kuo kĩndũ mweri 15. Na aretĩkĩrwo. Rĩu rĩ, rĩu nĩ ũgũthiĩ wĩnyihĩtie. Nĩ ũthiĩ ũhoe ũteithio ũkĩhostwo rĩngĩ. Ndĩramũbatara ĩ. Rĩu ũgakora maũndũ maingĩ mũndũ aratuĩte rĩ, ũguo watuĩra atĩ wambe ũrore kana ũndũ ũcio no ũhotekeke. No, yes. Kana nĩ possible. Tondũ rĩrĩa ũrathondeka resolution, tugaga atĩrĩrĩ, no wandĩke kiugo smart, wĩyũrie atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ rĩ, nĩ specific, ũndũ ũyũ wĩna ũndũ ũngĩhotekeka, nĩ smart, nĩ measurable, nĩ achievable, nĩ realistic, na wĩna time ya kũwĩka. Ũguo itua rĩothe ũratua nĩ ũbatiĩ kũrĩ wĩi ũkeyũria itua rĩrĩ rĩ rĩngĩkĩka rĩ, suppose maũndũ marĩa ũrabanga mwaka-inĩ, ũndũ ũcio ũngĩkĩka rĩ, ũgũkũguna nakĩ, na ũngĩaga gwĩkĩka rĩ, ũgũgũthũkĩria nakĩ. No mũhaka ũkorwo ũkĩyũria ũndũ ũyũ ũrang'una nakĩ na ũndũ ũyũ ũngĩthũkia nakĩ. Is it beneficial kana nĩ kũnia nĩ gũthũkĩria maũndũ ndaga gwĩka? For example, tarĩu ta itua tarĩu rĩa kuga atĩ nĩ bangĩte gũtigana na mũtumia mweri 31, ngĩrũgia mwaka ũguo, ũndũ wa mbere, kĩoho kĩa mbere kĩrĩa gũkorwo ngiuma nĩ gĩa gũtigana na mũtumia. No nĩ ũrabatara kwĩyũria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ wabanga gũtigana na mũtumia rĩ, wathiĩ kũ? Tondũ no ũkorwo ũngĩtuĩria mũndũ ũracoka gwake mweri 15 na atuĩte itua mweri 31, mũndũ ũcio tiribu ehete kana off. Akorwo atuĩte itua rĩa akorwo nĩ gũtigana na mũtumia, it means nĩ wabangĩte either separation or divorce. No thikũ 15 rĩ, that's not a separation or a divorce. Ũguo kũronania andũ ebangire atĩ wathiĩ gũikara nyũmba ĩrĩkũ, waumire ũtabangĩte ũrathiĩ nyũmba ĩrĩkũ. Wa kerĩ, ndwathimire ngoro-inĩ yaku kana nĩ anga ĩragũtongoria, kana nĩ itua rĩa ma atĩ haha nĩ ma niĩ nĩ ndona ndirĩ kũndũ ndĩrathiĩ na nĩ ndĩrenda gũcokereria mũtũrĩre wakwa nĩgetha hote gũthiĩ. Yũyũ wabangĩte gũtigaga thigara, agĩgatiga mweri ĩyo ĩmwe, na kĩndũ ta Sunday hĩtũku rĩ, araigua nĩ aragacokereire. Thĩinĩ wa kũresolve rĩ, watua itua rĩ, na nĩkĩo ndoiga wona watua itua, one of the simplest ways ya gũtũma ũ enable itua rĩaku rĩtuĩke rĩa ma nĩ kwandĩka. Nona kwandĩka handũ ũguo, Mr. Njoroge, there is power in writing. Ũngĩandĩka, "I want to quit smoking," wandĩka ũguo, the next thing meciria ũrĩa mathiaga marorete makũragia atĩrĩrĩ, nĩkĩ, why ũrenda gũtiga smoking, nĩkĩ, why? Ũkwambĩrĩria kwandĩka atĩrĩrĩ, thigara nyuaga thigara cigana ũũ, ici nĩ mbeca cigana ũũ, back packet-inĩ ya thigara nĩ nyandĩke atĩ ndĩ at risk ya kũrwara mũrimũ ũyũ, mĩaka yakwa, niĩ ndĩ mũthuri kana ndĩ mũciari, mwana wakwa ndikamũrera angĩkorwo nani ngarehe burden ya mũrimũ ũrarĩa mbeca iria mwana abatiĩ gũthoma nacio. When you put those reasons, ũgũkinya handũ ũrie atĩrĩrĩ, am I willing gũkorwo ndĩ mathĩna-inĩ maya mothe? Na ũkiuga ume rĩ, ũroiga ndĩroima nĩ ũndũ wa mathĩna, reasons 1 2 3. Haya, Na nĩ hau wega nĩho- rĩrĩ, yes. o hĩndĩ ĩyo ũkiuga kwandĩka rĩ, nĩ wega kwĩra a friend atĩ ndĩrenda gwĩka ũũ. Angĩkorwo ndingĩhota kwandĩka, ngera mũndũ wakwa ndĩrenda kana mũndũ ũrĩa tũikaranagia, kana ngorwo nĩ mũtumia kana mũthuri kana mũrata, ũkamwĩra niĩ mwaka ũyũ ndĩrenda gũtiga, kana mwaka ũyũ tũranjia ndĩrenda gũtiga thigara, kana ndĩrenda gwĩka ũna, nĩgetha makũ hold accountable. Ĩ, rĩu ĩyo wandĩka why rĩ, why nĩ reasons, ndĩrakwiti nĩkĩ, ũgoka he how, na how nĩho ũkũ engage an accountability partner, mũndũ ũgũgũcheck na mũndũ ona ũkũmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ my friend nĩ ngwenda ũnjũragie atĩrĩrĩ, hũragĩra thimũ kanjũria atĩrĩrĩ, ũmũthĩ nĩ ũcimũkĩte, kana ũmũthĩ ũrĩte thwiti cigana, ũmũthĩ agerie kũni follow up. Ona mũndũ nĩ eraga accountability partner atĩrĩrĩ, ndũgĩũkage kũnjerera, just to track me, ũndeithie tondũ ndĩ ngombo already, ndĩ ngombo ya kũnyua thigara. Ti kwenda nyendaga kũnyua thigara, nĩ addiction. Na thĩinĩ wa hau ĩyo rĩ, no ũkuongerera atĩrĩrĩ, accountability partner no nacio measures, tondũ kwĩ addiction ingĩ cigũbatara nginya wone ndagĩtarĩ, nĩgetha ndagĩtarĩ akwĩre atĩrĩ, alternatively, ũgĩkwitia ũndũ ũyũ ũtonyete thĩinĩ wa thakame rĩ, nĩ ũrabatara ũkorwo wĩ medication-inĩ ĩno, tondũ kinya he imwe ndagĩtarĩ angĩkũhe ndawa cia kũhoreria thakame kana ũndũ ta ũcio. Ũcio nĩ mũndũ very serious, mũndũ wonire gĩtũmi gĩa kuma na mũndũ ũroria njĩra ya kuma rĩ nĩ ĩrĩkũ. Haya, na koguo rĩ, na tarĩu maũndũ ta ũcio kugĩte arenda gũtiga gwake kana atigaga gwake rĩ, still no akorwo nĩ arenda, no mũndũ ũrĩa menake ndarĩ tayari gũtigwo. Ĩĩ. Koguo he maũndũ ũngiuga, he matua ũngĩtua, no tiwe wika wĩna ũhoti wa kũmatua. Yes. Ũndũ wothe shared, ta rĩu boss wĩna kambuni, angĩkorwo kũrĩ kũndũ arenda gũtwara kambuni mwaka ũyũ, he area arenda kũventure ataravenjĩte mbere, na aruti ake a wĩra arĩa mararĩ nao thĩinĩ wa ũndũ ũyũ ekaga nĩo arenda mahũthĩke, nĩo human resource a ũndũ ũrĩa mwerũ arenda gwĩka rĩ, no kinya aikare thĩ a consult, nĩgetha othe mathome kuma page ĩmwe, na nĩgetha resolution ĩno ĩtuĩke achievable na realistic, tondũ andũ arĩa haha wĩ nao no kinya ũmere, "You are stakeholders in this, na niĩ ndĩrenda kambuni ĩno tũgĩkinya hana rĩ, tũgakorwo twĩ mwena ũyũ wa merchandise ya mũthemba ũyũ." Ũguo no kinya tũiguane na no mathikĩrĩrie. Rĩu angĩkorwo nĩ mũthuri rĩ, ndũikare thĩ na mũtumia, akorwo nĩ thabarĩ mũrathiĩ mwĩ ĩmwe, ta rĩu ta ya gũtigana rĩ, no thabarĩ ĩmwe mũrathiĩ, ikarai thĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ, niĩ rĩ, mĩaka 4 rĩ, ndũraga ngwĩraga ũndũ ũyũ tũtige, ngakwĩra ũndũ ũyũ tũũrũgamie, na rĩu tondũ nĩ ndona ũndũ ũngĩrũgama, we ũroiga ũguo nĩguo ũikaraga na ndũngĩgarũrũka rĩ, niĩ na niĩ rĩ, ndĩrenda gũkwĩra itua rĩrĩa nduĩte, na niĩ ndĩrenda kũ-investaga ndĩ wiki, tondũ we ũtũire ũinvestaga ũũ no ũũ. Haya, tareke tamũcokerie Naftali Karimi. Naftali Karimi aranjĩra atĩrĩrĩ, kũrĩa Thika na geithĩka mũno. Naftali Karimi aranjĩra atĩrĩrĩ, "Welcome Sai, karibu sana." Na maratwĩra mena mũriũ, nĩ arĩ son ũkoragwo na cerebral palsy wĩtagwo Dave, na nĩ atwĩroragĩra mũno. Geithĩka mũno mũndũ ũgĩtwo Dave. Is it healthy to postpone a resolution halfway, kana mũndũ no nginya athiĩ na itua rĩu nginya mũico? Ũngĩthiĩ gatagatĩ-inĩ wanjie kuga nĩ waremererwo rĩ, is it healthy kuga hĩ nĩ ndatorio? Itua rĩrĩa ũtuĩte rĩ, nĩ wega gũikara ũkĩrĩroraga, ũkĩrĩondĩtaga, ũkeyũria atĩrĩrĩ, tondũ angĩkorwo rĩbatiĩ gũkorwo rĩ timed, goal yothe wĩ nayo no mũhaka ũset time yayo. Ũguo there comes a time ũrabatara kwĩyũria atĩrĩrĩ, "I'm halfway kana I'm quarter way, what are the challenges? Ũndũ ũyũ rĩ, ndecirĩirie nĩ ũgũ complement idea ndarĩ nayo. Up to where I am, this is a liability na ndirona result iria ndeciragia." Ũguo no kinya ũkinye handũ ũkambĩrĩria kũ take account, ũkeyũria ũndũ ũyũ, is it viable, nĩ possible? Tondũ kinya harĩ ũndũ ũngĩambĩrĩria, wakinya gatagatĩ ũkore resources cia kũ implement resolution ĩyo gũtirĩ. So you can postpone it, although postponement, procrastination nĩ maita merĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtũraga oigaga nĩ ngambia, nĩ ngambia, nĩ ngambia, ndarĩ ambia. Ĩyo nĩ procrastination, no gũpush gũpush. Na nĩ kũrĩ mũndũ wambagia ũndũ, agakinya handũ atara cost, akona, "I was not very ready for such an agenda," akami postpone until resources are enough cia kũmĩpower rĩngĩ nĩgetha ĩthiĩ na mbere. Ũguo no ũkinye handũ ũrũgamie ũndũ, uge, "Niĩ nyũmba ĩno ndĩroigĩte mwaka ũyũ nĩguo ndĩrarĩkia nyũmba, no resources cia kũrĩa ndaciona rĩ, ndona indathi na mbere, mwana ndagathoma second term, kana tondũ mami nĩ arwara, kana tondũ nĩ kwagĩa ũndũ ũyũ, ũndũ ũyũ nĩ wa interfere na a major project timed for 2026." Ũkarũgamia na ũkandĩka reasons, kĩrĩa gĩatũma nyambe njĩkĩre pause harĩ ũndũ ũyũ rĩ nĩ ũũ. Na no kũrĩ ĩngĩ ũngĩkanja, a better idea rises, ũgakora atĩrĩrĩ, na nĩma ndĩroigaga njige nduka, no kũringana na partners ĩrĩa ndagĩa in the course of time rĩ, ndikũiga gatuka ndĩ wiki. Rĩu tũkwenda kũhingũra kambuni kana tũgũcenjia idea ĩno, resource ciakwa ndĩcitware kũrĩa nduka nĩ ĩthĩ gũkĩra idea ĩrĩa njerũ yoka. Ũguo there are reasons to terminate a resolution or even to halt it Na for some time. Ndwagĩrĩire kũigua ũru atĩ korwo nĩ wathiĩ gatagatĩ-inĩ waremererwo, ndũkemene na wĩhũre. Na nĩ kũrĩ andũ mekaga ũguo, Mr Njoroge. Wa fail once rĩ, ũgatua atĩ it is for all the resolutions. Kũrĩ mũndũ ũbĩraga raini ĩmwe, akoiga, "Niĩ ndĩrendaga kũgũra kĩea, No tondũ nĩ akinya nuthu ya mwaka ona ndekũgũra rĩ, akoiga ai niĩ rĩ ona ndingĩhota ona gwaka, niĩ ona ndikũgũra ngari ĩngĩ, niĩ ona ndikwambĩrĩria. Kũrĩ andũ moragagwo ngoro nĩ kũgwa kwa ũndũ ũmwe. Ũndũ ũmwe wagwa ũbatiĩ kũ learn a lesson how not to fall or to fail, tondũ harĩa nĩ ũragũire kana ũra fail. Rĩu ũka learn. Mũndũ ũrĩa wĩna progressive mind abatiĩ kũgĩa na a lesson kumana na ũndũ ũrĩa watuba. Haya, ũhoro wa rĩrĩ, kwĩ andũ maigaga niĩ ngũhonoka mweri 31 na akahonoka na akaiga rĩngĩ, ona rĩngĩ ĩkoragwo kĩrabu-inĩ nginya njohi ĩraima nayo akaheana marũga mwaka, no ikara ningĩ wiki 2 agakora nĩ acokereire, na gũgatuĩka atĩrĩrĩ, atĩ anga wahonoka wĩna ngoma ĩmwe rĩ, ciũkaga ciĩ 7. Ũndũ ũcio ũka discourage andũ, ndona mũndũ agĩtuĩka discouraged. Guo harĩ andũ aingĩ magwĩte hau. Rĩu no Kũgwa kũgwa nĩtũringangĩte no thĩ. Njokie ngũbia ya mũthikabu ndĩmere maandĩko Andũ aingĩ matwĩraga- maringĩte thĩ. Maandĩko matwĩraga atĩ thĩinĩ wa thimo atĩ mũndũ mũthingu agũaga maita 7 no nĩ okĩraga, no ũrĩa mwaganu rĩ nĩ gũthira athiraga. Ũguo nĩ gũkoragwo na room ya atĩ no ũtue ũndũ na ũndũ ũcio wage gũkinyanĩra, na hau nĩho njugire atĩrĩrĩ, why are you making the decision? Ũngĩgĩa na reason, tondũ kinya kũhonoka ti kĩũndũ mũndũ aiguaga, Mr. Njoroge. Kũhonoka nĩ decision mũndũ atuaga. Ũkeyũria atĩrĩrĩ, mũtũrĩre ũyũ ndĩratũra rĩ ũrang'una nakĩ? Gwĩtĩkia Ngai rĩ nĩ kĩrathimo kĩrĩkũ? Ũgatua itua, ũkoria njĩra rĩu ya gwĩtĩkia Ngai nĩ ĩrĩkũ, ũgakĩoya ikinya, ũkoimbũra Mwathani. Kuma hau rĩ, niho mũndũ atonyaga thĩinĩ wa kanitha deliberately. These are decisions that you make, tondũ ndũngĩhonoka ũmũthĩ, Mr. Njoroge, rũciũ ningĩ atĩ ũkorwo mbogi yaku nĩ andũ arĩa manyuaga, ningĩ mũthiĩ mũhang around mwĩrĩ no ũrĩa wĩna thuti na merirĩria no marĩa ũgũkora nĩ ũnyuĩre no ndikĩrĩre kĩrabu nona ndakanja itua rĩrĩa ndĩratuĩte 31, ndũkananjĩre Mwathani agocwo rĩngĩ. Ũguo angĩkorwo nĩ watua itua rĩa kũhonoka, logically buata makinya, thiĩ kanitha-inĩ, carania na mũtungatĩri. Akorwo mamu wanyu nĩ mũhonoku rĩ, mumbũrĩre, mwĩre hoera mam. Akorwo mũtumia waku nake, mwĩre ndĩratuire itua rĩrĩ, tondũ nĩ concited, ũrenda gũ create an environment that will favor your resolution. Ĩni ũikaranie na andũ arĩa honoku kawaida. Ũcio maikaraga maica mau effortlessly, no we rĩngĩ That's tondũ ndũramenyerete rĩ, nĩ ũkuona ta ũra struggle the first time. Ona ta rĩu rĩ, environment rĩ nĩ very key thĩinĩ wa resolution gũtuĩka successful. For example, ũngĩkorwo thĩinĩ wa kĩhiko ũceraga na andũ arĩa ihiko ciao cianagwa, kana andũ arĩa moĩ kĩhiko nĩ ta njera, andũ arĩa negative thĩinĩ wa kĩhiko, ona niĩ ta rĩu hikanĩtie ndĩrĩroraga mũtumia wakwa na ritho, tondũ ndĩrerĩtwo atĩrĩrĩ, no menye atumia agũthekagia ũguo, kana mũndũrũme ũngĩona akũrehera kĩheo to atumia nĩguo makĩragwo atĩ harĩ ũndũ arahitha, harĩ kũndũ oima, kana ndũkaikarage to toĩ maũndũ. Ũngĩikara kũndũ toxic gwaku, ona we ũgũkora nĩ gwagĩa nĩ gwatuĩka toxic. Ũguo you must choose your environment. Ũngĩikara na andũ matarĩ ahũri a biacara kĩmeciria, ũgũkora nĩ warĩa capital ya biacara, kana ona nĩ wona biacara ciothe citigũtirĩ citiraruta wĩra mwaka ũyũ. Ũguo environment, andũ arĩa makũrigicĩirie, you count on them. Haya, he mũndũ ũratwandĩkĩra agatwĩra atĩrĩrĩ, my husband left us one year ago, acotigire mwaka ũmwe mũthiru. Sorry. And now he want to be back and he said he would never be back. How about it? Ndaja kaũndũ karĩa kĩnyithania na kĩa rĩrĩ, nimejaribu kuacha bangi na ninashindwa, nisaidieni please. Alright, ũyũ mũthuri wathiĩte rĩ, na rĩu nĩ arenda gũcoka rĩ, no kinya we mwenyewe rĩu nĩ mũthuri, ti mũthuri ũroria? Nĩ mũtumia. Nĩ mũtumia, atĩ mũthuri nĩ athire no athiĩte akĩhĩtaga ndigacoka gũkũ. Ndigacoka gũkũ. Rĩu arenda gũcoka, nĩ wega ambe acokie kĩũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ wonete na nĩkĩ gĩacenjia, nĩgetha kĩu gĩacenjia rĩ hote gũgĩkĩiga-ĩ, kana we ũhotage gũkĩiga-ĩ, tũtikanekore ningĩ mwaka ũgĩthira atĩ ningĩ nĩ wathiĩ rĩngĩ mwaka ũngĩ, ningĩ wambĩrĩrie gũcoka o rĩngĩ. Ũguo mũndũ ũyũ no kinya ndũkatuĩke atĩ kwanja ũcio nĩ mũthuri na mũtumia, ũguo haha hatirĩ na excitement cia gũcama. Rĩu ti mwanake na mũirĩtu atĩ mareka kĩhiko kana maronana rĩa mbere. Ũyũ nĩ mũthuri, mũikarie thĩ logically, mwĩrane atĩrĩrĩ, ũracoka nĩkĩ na wathiĩte nĩkĩ na ũrenda ngwamũkĩre nĩkĩ? Wona mwaikara thĩ mũcire maũndũ macio, kĩhiko kĩanyu gĩkorwo kĩ founded on pillars na mũgũkorwo mwĩna mũthingi rĩu, tondũ Failure ĩrĩa yagĩire mũkũ learn lesson kuma kũrĩ yo. Haya, iyo ũrageria gũtiga bangi akaremwo, arĩa ageretie gũtiga bangi na nĩ kũremwo rĩu na ndĩrenda ũmĩcokie na rĩrĩ na ũhoro wa gũtua matua. Ta rĩu ngatua itua ngaiga ndatiga, no still ũcio ũgakora no ũraremwo nĩ kũhingia kana gũkinyanĩria kana gũthingatithia matua macio. Rĩu rĩ, ũyũ wa gũtiga bangi ndingĩmwĩra pole, tondũ nona gũkũ ti kũgũthwo nĩ ngari kana gũkwĩkĩrĩrwo mũcere ũgĩkĩnyua kĩndũ. Ona ti mũndũ igagĩrwo mũcinga akerwo nyua bangi. Gũtirĩ mũndũ ũigagĩrwo mũcinga, no rĩu nĩ akinyĩte handũ ngwĩciria akarora akona the pros and cons, akona nĩma nĩ kũra ndĩrora na nĩ ndĩrenda gwĩkĩra ngia ya reverse nĩgetha ndonye njĩra ĩrĩa ĩkũndwara mũtũrĩre-inĩ wakwa, destiny-inĩ. Ũguo ũrĩa ngĩka, wa mbere, congratulations nĩ ũndũ wa kũ realize nĩ ndĩrenda gũtiga thĩna ũyũ wĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Njĩra ya kerĩ rĩ, nĩwe rĩu kũria kĩũria kĩu woria ingĩka atĩa. You are seeking help. Aiga ndeithiai, nisaidieni please. Nisaidieni. Ikinya rĩu nĩrĩo rĩa kerĩ rĩa gũcaria ũteithio wa kuma. Na ikinya rĩa gatatũ rĩ, ũteithio wĩkuo. Gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga thĩ ĩno ũtarĩ na solution, tondũ twĩna so many rehab centers kũrĩa andũ mathiaga rehabilitation center, ũgathiĩ ũgateithio nĩ andũ arĩa me kũu nao maroima, na ũgateithio nĩ ndagĩtarĩ na andũ arĩa maikaraga na andũ acio rehab. Ũguo no ũtue itua, woe decision, uge nĩ ũndũ wa value ya mũtũrĩre wakwa. Na value ya mũndũ ĩkoragwo ĩ maũndũ-inĩ maingĩ. Wĩna mũtũrĩre wa rũciũ, we wĩ mwana wa ciari, no ũkorwo hihi kinya wĩna mũtumia na wĩ ithe wa ciana, no ũkorwo kinya you are a career man na nĩ ũrathikĩrĩria ũkona atĩrĩ, kana ona ũkorwo kinya mwĩrĩ-inĩ waku wĩna condition ĩrabatara mũndũ akorwo e very conscious nigetha wĩmenyere, tondũ ũngĩkorwo ta rĩu nĩ ũthuaga kana nĩ ũrĩ condition, ũcoke ũnyue bangi ũgwe kana na maũndũ maingĩ rĩ, warora value ũkeyũria atĩrĩrĩ, value ĩno ngwenda kũmĩhuha rĩera-inĩ nde meciria thire nĩ ũndũ wa value ĩno rĩ. Gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ atue itua rĩa kũnyua ndawa ona ĩ ndũrũ, kuoya ikinya ũthiĩ rehab, uge nĩ ndoka na nĩ ngwenda mũhe program cianyu, onakorwo gũikara kũu mĩeri 3, kaba wage mĩcara ya mĩeri 3, no ũsave mũtũrĩre waku mĩaka mĩingĩ ĩ mbere, gũkĩra uge atĩrĩrĩ, ako niĩ ndingĩthiĩ rehab, niĩ ndirĩ mũgũrũki, tondũ kũrĩ andũ mambagia gũkana na marorete njĩra-inĩ ĩyo. But this man ũyũ ũroiga no ende gũtuĩka ũguo rĩ, nĩ arore rehab center ciho. Ũngĩ Google rehab center near me, nĩ Google nĩ gũgũteithia gũkuonia nĩkũ, na ningĩ around no gũkĩrĩ andũ makĩrĩ na maũndũ macio mena rehab centers around. Yes. Nĩ kũrĩkĩria tũrarĩkĩrĩria. Yes. Nĩ harĩ harĩa tũngiuga it is too late kwanjĩrĩria gũtua kana gũtua matua, kana no nginya matue 31st, no matue any day? Thĩinĩ wa niĩ njugaga karenda rĩ, karenda ĩ meciria-inĩ ma mũndũ na ĩmũteithagia gũbanga maũndũ, no thĩinĩ wa Ngai rĩ, mũthenya wothe nĩ the same, nĩ 24 hours. Ũmũthĩ ona kwĩ Monday, ona kũrĩ kũndũ kũngĩ ũmũthĩ ti Monday. Ũngĩthiĩ Ethiopia anga me mĩaka igana thutha na kũrĩa kũngĩ ũguo, gũtirĩ mũthenya ũngiuga this is the middle of the year ndikũ decision. Any day is a starting point towards yourself becoming better. Gũtirĩ mũthenya ũcereirwo kana wĩ mbere. O in fact ũngĩrambĩtie ira to make sure atĩ nĩ wa exploit every potential within you, no kinya woe ikinya wambĩrĩrie. Any time is the right time ya kwambĩrĩria. Na tukĩrĩkĩrĩria biũ, tondũ kũrĩ njũĩ nĩ kũrĩ kĩrĩa tũrarĩkĩrĩria, ta njĩra atĩrĩrĩ, mũndũ angĩthiĩ biũ biũ akorwo wanjĩra watiga, ũkĩenda gũtiga ũndũ rĩ, ũgathiĩ kũrĩ andũ arĩa matekaga ũndũ ũcio, ĩkũnyũrũrio gũkũ, mũndũ anyũrũragio nĩ gathigara watiga we, nĩ gacohi watiga we, no tũgũkuona waikara ũkĩhĩtũkĩra handũ ũgĩthiaga kanitha kwanja ũkuĩte ka Bible. Hiyo tulijua utatoboa. How do you fight off andũ acio makũdistractaga hĩndĩ ĩrĩa watua matua no kaiga ndĩrenda kũgera gacĩra kana? Wa mbere nĩ ũbatiĩ kũmenya atĩrĩrĩ, atĩ gũtirĩ mũthenya ũgakĩa wĩ waku. Ta rĩu ona ũmũthĩ twĩ gũkũ studio, kũrĩ andũ me mĩciĩ ya andũ arĩa mahurũkĩte mortuaries, magĩkua andũ ao matware. Kũrĩ angĩ me kanitha mareka ũhiki Monday. Gũtirĩ mũthenya ũkoragwo wĩ wa mũndũ wĩ wiki. Ũguo gwakĩa rĩ, kwĩna mockers ũgũkora barabara-inĩ, andũ marakũnyũrũria, na no ũgũkora angĩ a gũkũ encourage. We nĩwe ũtuaga thĩ yaku ĩgũkorwo ĩhana atĩa. Kũrĩ kũrĩa ũngĩrorereria matũ maku na kũrĩ kũrĩa ũtabatiĩ kũmarorereria ũkamahinga, tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũgabanga mũthenya waku kana thĩ yaku atĩ ĩtarĩ na andũ acio. Ona niĩ ndĩ pastor, kinya kũrĩa ndĩraikara rĩ, ona neighbors nĩ tũgĩthuraga. Twĩragwo no ũgĩthure arata, no ndũngĩthura neighbors. Nĩguo. The same in the street, ndũngĩthura nĩ ame street-inĩ icio, mũndũ wothe no agere ũguo. No kinya we ũrũgame na decision yaku, na ndũngĩgiria nĩ makathi woigĩte, ndũngĩgiria nyoni kũmbũkĩra mũtwe-inĩ waku, no no ũcigirie kũmba gwaka gĩtara mũtwe-inĩ waku. Mathaa makwa nĩ mathira. He mũndũ anjire na kaũndũ sensitive angĩenda kwaria nawe, he namba yaku? Ĩĩ. Ĩ, namba tu. Namba yakwa nĩ 0725 743 631, 0725 743 631. Thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Pastor Kinyanjui nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Ĩ, nĩguo. Na nĩ ngũikara ngĩgwĩtaga tondũ ma nĩ maũndũ marahutia mũtũrĩre witũ na njĩra nditũ mũno. Nĩguo. Na hĩndĩ ĩrĩa twanjia kũmeciria na njĩra ta ũguo rĩ, nĩ tũgũteithia mwananchi. Nĩ ũhoro wa ma. Thengiũ mũno na ũkĩngeithanirie kũrĩa Kĩnoo. Kũrĩa Kĩno na nĩ makwendete mũno. Thank you. Na Friday ĩno na Saturday na Sunday rĩ, Ĩ. twĩna mahoya ma tungatĩri. Ĩ. Tũrenda kũhoera itũra rĩothe rĩa Kĩno. Asante. Asante. Thank you mũno. Tuma na mũndũ ũgwĩtwo Pastor Kinyanjui, niĩ ndĩmwĩtaga pastor, na arĩa mũgĩkoragwo nao kũrĩa mwena wa Kĩno, geithĩkai na mũgĩe na mwaka mwerũ mwega ũyũ twambĩrĩria, kana niĩ nĩ ndanjĩrĩria show yakwa ya mbere ya mwaka ũyũ. Kĩrĩa kĩracokereria tabarĩra ya Kĩmũrĩ handũ-inĩ ha Kamau wa Kang'ethe na timu yothe ya Inooro rũcinĩ, crew yothe ndingĩhota kũmagweta, nĩ aingĩ mũno. Ndĩ tũrakwendera mũthenya mwega. Reke niĩ njikĩrie, tuonane mũthenya wa rũciũ o tabarĩra-inĩ ĩno. Kĩrĩa gĩgũcokereria toguo ndakwĩra nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Tindia wega.